kawaida mwamukeri na geuka eni Rebara mono tokejereria tabarera ya gucanjamuka muthenya wa Labor Day na moko maku ni marathime muthenya uyu wa kuruta wira. Happiest Labor Day. Warathikiriria kameme wegoko Kenya na Koraya na Kenya, karibu sana. Sisi tuko kazi, tutachapa masaa kadhaa. Leo na ithuĩ tukijitoe tuthie tukungũĩre muthenya uyu wa kuruta wira, muthenya wa Labor Day. Wabere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra muthenya wa ũmũthĩ, muthenya wa 1st of May 2019. Thank you very much wakiruba. Thank you very much metabuni ya kameme kwa kamwege hiya mwena Kihenjo original. Ndukanĩrĩre mũno andũ matire marongira matiũkĩrĩte Muthikiria, thank you very much muthikiria wa kameme kwa tukenda muno tukarora hamwe muthikiria toro onawe toro uregarura we urarota oguo tukiaria ri tikurota urarota ni horo wa ma no nyihie volume kidogo muthikiria toro ni ule tukimenyerete gukihuyuka atho icio horo wa thugono gutikire kwega tutikire na riri marathie grounds mathigo hau kambe hothe ri haria thuguno iri ithu tukihara gikorwa gatagati githiurukirio ni nduka haria sikaisana ni oimo icoria hagacoka nginya ha Mwangi hagacoka hoka thibitari abutheri abutheri riu abutheri makarigana na buciri mwena ongiru kiandari tikwo kwa uria kwa gathe na gwa kiriha riu kiharo kiu nikio kanitha Thugono Stadium ri thaici hano ano kumera reke ngwire he kambuni etagwo thigari cia gwitu cietagwo Mariza ri mathirukite ku muno riu kuthi uguo marching no marae na thina wa ngui kuirokera kurae na thina wa ngui komas riu kwe ngwicire gakura ria kwagite marurumi riu kwe ngwicire gakura mbura herera urire papa ri na kiura ya bebe ngui ni ciambite kuriganirwo he bebe ciumaga na iguru ikiora imwe cionekaga na kuria mutaita now riu ngui ria ciekua ni nyinyi aya metagwo security Mariza ri Mariza no marathiuruka kama time na uniform to entertain crowd ni nenda gukorwo nyitite ngui na nyororo uguo ngui neni maranyita ke ngui neni ni una kuri wina gicogo giake kiria kinene kuri na mbata mucinga nyau mathite uguo tondu ngui ni ithathatu na ngui ikioneka mbaru ri na nona ngui ona hurite mark time uguo ri ni reciria imatwe no ngui batare go celebrate Labor Day thugono ime celebration ni yathi na mbere wega ithuĩ gĩthogoro tuyoni togo gĩcanjamũka tumenye is vipi gĩthogoro rĩu no mu celebrate gũkũ Nairobi no go celebrate nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa mambura maragĩthiĩ rĩu nĩ mũthomu nĩ aikia rĩa thomu na aikia rĩa thomu na gwathie in fact reke ngwire ito ni njui akigorwo ri no igwa ni muthomu mbeca iriu cigetarwo ci mbeca ri ciendekanaga ngiri ingi nengi ngiri 400 haya irugari ori enyewe irugaria kuruga uguo turuga nginya mathota andu a mucembe gubanga andu a masaudi AMC irugari othe rehuthirite ngiri 450 aigua niguo macoke matware 400 iria ciendekanaga riu makiria kuria na kunyua ri tutikuongeria kunyua mathota mau kunyua guokaga ngiri 240 icio ni icio ciroka 650 haya chuma refrigeration wetikie ni ndararume uguo ngari guoka marutaga indo ku ahutherire 650,000 kuria na kunyua yewe besa ile no igwa kuria besa metetio ngiri 400 ni undu wa muiretu ni matigirie balance ya ngiri 300 maite
manenire kibao Tatondo wetu wale nyumba le. Okay, haya ndo masemanagia. Sige no yogereka. Kisumena na kisu. Kio kani uri akore. Si Demethiu matu betete sigana. Demethiu ni ageririe. Demethiu ni ageririe. Tona tutatarite na indori. Wa Demethiu maugaga wa Demethiu ndari goro. Kodoni wa Demethiu. Tatirio ngiria nga wanu ite. Haya. Nona hau hega. Hau ni hega. Eni. Hau ni hega. Tatirio ngiri wanu ite. Demethiu akire sawa. Hau ni sawa. Ko ona kira gitigarite ku akire ngiri ta 4. Hau ni sawa. Ona ke murata wakwa ri, muhati wa bara ri. So nake ndirega kumutwara. Amutwarire Othoni. Kiro no nginyore mbeca cina kure ire hari athuri magicira no nginyore mbeca cina kure ire one ithuĩ turerete agitio ngiri 50 50 hindi agitwarati hindi anjiririe kuhoro wa kuhata guo no mereke ngwire gwa Othoni no nginya uthi na kanyamu na kaba musimo kaba muracio mutatira ati ona tware kanyamu kanini ucio no go irio no goka ni mukuria yo ne tware ira bio ni na hotherira ngiri 8 They actually did that nyanya. Ne dadi take pao. Wele. Machagora na sigara. Dakura wali ateto cia kwa we. Dita tigara take pao. Jana Sunday ingine tukai kanisani. Hii ni mahali ambapo umepumzika na marafiki. Sasa ndio mnatetema. Na sasa kutetema unatetema wapi? Abori kiuria. Lois Kim, thank you Jerry. Omothe ona tuna thigoko ri. Gutiga andu mena mathina. Professor we na ciuria ciganona. Kwena ciuria muthi? Kwena ciuria. Nginya thigoko. Toke mateithia turegeka atia. Riu ni gugiteithia ndo tondo wa riri. Akirereta na riria twetirwo. Na kwanza ciuria iroka nginya kuma Runda. Rundano? Yes. Basi ni kuru. Beatrice kuma Runda. Bururi ni muru. Muthuri wakwa ni acenjetie mieri 3. Ni acenjetie mieri 3 mithiru. Agacenjia. Oka muci hwaini ndariaga sapa. Ndamurie ni kikiuru akauga he kaundu araigua nda. Gatari kega. Oi, ni kikiuru nake hi professor. Direct food poisoning. Mieri 3 mote. Professor. Okay. Beatrice Runda getora muthuri thibitari. Mieri 3. Imagine. Ndariaga. Ona mutumia ariko turio twera atia. Imagine sapa ndararia mieri 3. Akagwenda heka ndo raigua ndaga kega niki kiuru nake. Food poisoning. Direct. Beatrice wa Runda. Beatrice Danson kuma Kasarani. Danson wa Kasarani. Dikoishi mutumia wakwa ni acenjetie. Eciwe muthe kuna stress ma meci. Omothe ni ku. Thimo yake ona mucie. Ndaigaga thi. In fact araigira nayo ginya bafu. Haya. Niki kiuru nake professor chairman mama wa Kenya. Hatiriri. Imagine. Auga aiginya. Mutumia wake ni acenjetie muno. Tondu thimo yake mutumia mucie ndaigaga thi. In fact ati ona araigira nayo bafu. Ginya bafu. Niki kiuru nake professor. Na hethi mwetereire emergency. Emergency. Etagioronja. Abavu. Akoro taina. No ihuru atanyitete thimu. Anywhere. Ikiakoro nyitete thimu eriku. Nugu agioka ri. Na ni emergency. Ugo no guo. Halo kibena thina. Ezo ni shokone thayo. Mirika kuma Gitengera. Muthuri wakwa anjirire last year. Dakana ga beca.
O ndakananga mbeca ciake ringi na kunyua kiravu. Ni araikarire wega atari murevi. No ira ni arokire muriu biu. Niki kiuru nake hihi professor. Nikugurirwo. Mburi nacio ri yacioheririo ira at least cina mikara ni miraihu andu aku riu gumenya nguku cinacio ciothe ri nguku kiagari kuria cikaraga ri ndona to ndire iria ri gatiga ndacikiria mbembe mikuro ndauga riu kou ni sawa nyina ithera riu no igua riu ng'ombe ndauga ciatia ciharuke ki ng'ombe batane nyumire tene ngurumo niguo nyamba tena nacio ona tutirarega niguo nguragia tiriri nake majangwa ndirae na mikanda menini yaku hamburi koguo he mburi igire ciatigwo kiugo yes gwakwa kuhana uguo ngui ni atire ngui echo ngui iri ihataga Niye thina wiriri aya ndekira nguo ndaihu ni thina ningi aka ne ugire riu tote anga ni atia riu muthe ukire na bombo riu we nguo ihana bombo ogarurana itago tight riu thina wiriri githikati gikiri niye ngaoria atiriri ndwe ni githia gigakinya miaka iho ugakorwo ndugwikira kameme pe mo vision ndirakiona wega muno githikati gikika atiriri ni haria gigukurira ri unengere wikirage aca nuona he nguku kingi kiiriga mwena uria wothe atiriri ndire mumatha githikati gikio giatoroguo giukiiriga haria timaja ngora hoera we no wekire airiga ri Regweteria majangwa. Nere atairigete na kiri. Regweteria majangwa gikomba ndogo. No tigirire ni gikura kuru ndungimunengera kindu kieru majangwa ni guthukia. Yako gacia. Gikomba ndogo ni tukwaria na karo. Reke tukikembe tucuthirie kame. Ndimuria atiri ndagitari to ndege na project Dr. Maina. Na ni agikinyire. Oguo atuori ararumana ri. Arona atia tonia kwende atura arumanite. Areta. Ucio agutuma gwe psychiatrist. Aroro kiongo. Nĩndaiguire video yo ya Kikuyu sijui wa siku hizi no ndeciria no age gukimukua muno togoro ni guitwo ni nyororo icio yo haga koguo ndungihota kumenya tondu ici maguraga nyororo icio imoitaga akorwo arathia akuga kiundu kingi no koguo gakimu understand taru haha seji akorwo arenda kuga Sulaiman arenda kuga Sulaiman kana cucu kinyororo kiramuita kwanja cuwe ukiya noguo kiuria giaku gwetũkĩra We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.